It's DJ Sizzle. Mego koithe tiguo maigu uria tororagia neguo Roiro muri andu akenu ni ndoka kunyitira Martin Janet tondu turutaga wira nake kuria Kameme TV na ndikire haria kianda na ni ndamurehire kuria kigoco-ini na hau ndaugaga akinya njoro-ini ya kothi hau ni arugaga na ndauga ni nguka kumunyitirira na makiria nginya njemanie na inyui tondu muri athikiriria Kameme ithe tiguo imutira igwa tugitangatha kana iria uri andu amwe ma uya ngetekoria TV koguo ni turamutwara wega nikwenda kwaria maingi tondu ageni ni aingi ni no kihoge akwa ngunengera Martin ngayenda rucio tucamanie ithaa ria thaa 4 nigetha tunyue cai kabisa. Thank you so much. Asante sana Baby Tops. Thank you Baby Tops na nitoke na muno na Baby Top Nia Kiria na Rogama na Martin Janet na shiriki game 50,000 Kenya shilling. Happy makofi. Asante sana Baby Tops na Baby Tops umeni aretha kame yao kulino tondu akulino matire guoya no igua uria yaragie koguo ndiri guoya. Oh yes. Na no tuthite wega na no akiona maundu ni macenjia itanarehe atongoria aria twi nao DJ na Joe mejitayarisha kwena aini
Maria Guerreira no ni kijue.